Tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku, mwaki waku tũrere, tũhote kuona kũu igũrũ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, mwaki waku tũrere, torĩa Elija wamũcokeirie, mwaki waku tũrere, tũthikĩrĩrie Mwathani watha, mwaki waku tũrere, mehia macino ngoro-inĩ citũ, ũtũtherere na riri waku, nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ, mwaki waku tũrere, tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha, mwaki waku tũrere, tũtigane na mĩtugo mĩũru, mwaki waku tũrere, twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma, mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie, mwaki waku tũrere. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa service ĩno ya gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na tũrĩ na ageni kuma Thika School for the Visually Impaired, arĩa mauma na ithuĩ thĩinĩ wa services icio ingĩ, na rĩu marĩ o na ithuĩ, tũigue twĩ harĩa Ngai akwenda tũkorwo, na nĩgetha tũmũgoce hamwe. Rekeni tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe witũ wĩ hinya mũno, tondũ wa gũtũma tũkorwo haha mũthenya ũmũthĩ, amũkĩra ngatho na ũgoci witũ nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, na rĩu tũgĩgũtungata na tũkĩrĩithio na kiugo gĩaku na maũndũ marĩa mothe mangĩ tũgwĩka, twahoya ũtũtongorie na ũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate, ĩyo ningĩ ya ũru na ya waganu, no nĩ tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie, ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, reke igũrũ gũkenwo na kuo thĩ kũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgũikara tũturĩtie maru na nĩgetha tũhoe na ihoya rĩa gwĩtheria rĩu rĩrĩ hau item number 3. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na mũmeririe macio mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma itho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũgũthoma maathani na njĩra nguhĩ ta ũrĩa marĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Israeli, we Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekeni tũrũgame nĩgetha tũgoce Mwathani.
Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. indo ciothe ũtatũ no ũmwe, Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo na kanitha-inĩ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocagwo Afrika yothe, ũrogocagwo thĩ yothe. ũrogocagwo na kũu igũrũ, Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Hallelujah. Amen. Tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya tũrĩa rĩkũrehwo thĩinĩ wa screens na nĩgetha tũhoe hamwe. Ithuothe Ngai mwene hinya wothe, mũrũguo Jesu Kristo nĩetĩkĩrire gũthĩnio na nginya gũkua ta mũndũ mwaganu nĩgetha tũhorithio, tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ hitho ya gĩkuũ gĩake kĩrĩa gĩatũmire tũgĩe na muoyo, ningĩ ũtũme twatuĩka igũrũ wa kũgayania ũcio ũikaraga mwena waku wa ũrĩo, Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuikare thĩ na nĩgetha tũthomerwo mathomo. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Mwathani agocwo. Tũgũthoma waraka kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene rĩa mbere, mũrango wa 29, tũrutie kamũhari ga 10 nginya ka 20. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29, tũrutie hau 10 reke tũthome. Tondũ ũcio Daudi agĩkĩgoca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ: ũrogocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ Isiraeli tene na tene. Atĩrĩrĩ, we Jehova ũnene waku, ona hinya, ona guo riri, ona ũhotani, ona gwĩkĩrĩrwo, nĩgũkorwo indo ciothe iria irĩ igũrũ ona thĩ nĩ ciaku, ona guo ũthamaki-inĩ waku we Jehova. Na ningĩ we nĩwe ũnenehetio ũgakĩra indo ciothe. Ũtonga na gĩtĩĩo-rĩ ciumaga kũrĩ we, na nĩwe wathaga maũndũ mothe. Ona guo hinya na ũhoti imoko-inĩ maku, ona kuo kũnenehania kũrĩ o guoko-inĩ gwaku, ona kũhe andũ othe hinya. Na rĩu tondũ wa maũndũ macio, we Ngai witũ nĩtũgũgũcokeria ngatho, ona tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgocwo mũno. No rĩrĩ, niĩ ndĩ ũ, onao andũ akwa nĩa, atĩ nĩkĩo tũkũhota kũruta indo na kwĩyendera na ngoro ta ũguo twĩkĩte. Nĩ ũndũ-rĩ, indo ciothe ciumaga harĩ we, nacio indo ciothe tũkũhete-rĩ ciuma o ciaku we mwene. Nĩgũkorwo ithuĩ tũhana ta andũ a kũngĩ, ona ta tũrĩ ageni tũkĩonwo nĩwe, o ta ũrĩa maithe maitũ mothe matariĩ. Matukũ maitũ gũkũ thĩ matariĩ o ta kĩĩruru, na gũtirĩ mwĩhoko wa gũtũũra. Atĩrĩrĩ, we Jehova Ngai witũ, indo ici ciothe tũhaĩte tũgaciharĩrĩra cia gũgwakĩra nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩtheru, ciumĩte o guoko-inĩ gwaku, na ciothe no ciaku we mwene. Ona ningĩ Ngai wakwa-rĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ ũtũiguagĩra, nĩ ũtuĩragia maũndũ ma ngoro cia andũ, na ũgakenagĩra ũthingu. Naho ha ũhoro wakwa-rĩ, ndutĩte indo ici ciothe na kwĩyendera nĩ ũndũ wa werekeru
wa ngoro yakwa. Ningĩ rĩu ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kwĩyonera ũhoro ũyũ wa atĩ andũ aya aku me haha makũrutĩra indo ciao na kwĩyendera. Atĩrĩrĩ, we Jehova, Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu na Isaka na Isiraeli, tũma atĩ ũndũ ũyũ tũreka ũtũre ũririkanagwo nĩ andũ aku me tarania-inĩ na meciria ma ngoro ciao tene na tene. Ona ũtũme atĩ ngoro ciao itũre irũmĩte irorete harĩ we. Onake Suleimani mũrũ wakwa ũmũhe ngoro nginyanĩru nĩgetha amenyagĩrĩre maathani maku na matuĩro maku ma ciira, ona irĩra cia watho waku wa kũrũmĩrĩrwo, amarũmagĩrĩre mothe. Ningĩ ake nyũmba ĩyo ya ũnene o ĩyo njigithĩtie indo. Nake Daudi akĩra andũ othe arĩa monganĩte atĩrĩ, rĩu kĩgocei Jehova Ngai wanyu. Nao andũ acio othe magĩkĩgoca Jehova Ngai wa maithe mao, makĩinamĩrĩria mĩtwe yao thĩ, magĩkumia Jehova ona mũthamaki wao. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Iende mbele injili yo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Tukurugama na igũrũ nĩgetha tuthome ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa injili ya mũthure Mathayo mũrango wa 17 tukiambĩrĩria gũthoma kamũhari ka mbere. Injili kama ilivyoandikwa na mtakatifu Mathayo sura ya 17 tukianza kusoma mstari wa kwanza. Na matuko matado nĩ mathirarĩ, Jesu agĩtwara Petro na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ. Na hau mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga, na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa, nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Na atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija, makĩaranĩria nake. Nake Petro agĩcokia ũhoro akĩra Jesu, Mwathani, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ ũngĩkĩenda-rĩ, rekeni tucokere kuma kamũhari ka mbere. Na matukũ matandũ mathira-rĩ, Jesu agĩtwara Petro na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ. Na hau mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga, na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa, nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Na atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija, makĩaranĩria nake. Nake Petro agĩcokia ũhoro akĩra Jesu, Mwathani, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ ũngĩkĩenda-rĩ, nĩ ngwaka ithũnũ ithatũ gũkũ, kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elija. No akĩaragia-rĩ, agĩũka itu rĩkengu rĩkĩmahumbĩra, na atĩrĩ, mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, nĩngenaga mũno nĩwe. Mũiguagei. Nao arutwo maigua ũguo makĩinamĩrĩra, magĩturumithia mothiũ thĩ, metirĩte mũno. Nake Jesu agĩũka akĩmahutia akĩmera, ũkĩrai mũtigetigĩre. Nao matira maũthiũ
matigana kuona mundu tiga o Jesu wiki. Na riria maikũrũkaga makiuma kĩrĩma-inĩ, Jesu akimatha akimera atĩrĩ, tigai kwĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũndũ ũcio muona nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũndũ akariũka oime kũrĩ arĩa akuũ. Ũũ nĩguo ũhoro mwega wa Kristo. Haleluya. Kristo mũhonokia witũ arogocwo. Tũikara tũrũgamĩte oro ũguo twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngĩtĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndĩrakagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatiĩ ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩkĩtie kũriũka kwa akuũ na muoyo hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũkũhota gũturia maru no tũturie, tũhoe na njĩra tarĩ ndaihu tũkĩhũthĩra litania. Nĩ karatathi ka namba 104. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhooto kĩrotuĩka nĩ kĩongo witũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Macio mothe twakuhoya ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku, mathaina nĩ mũkuona, ringai morango, hoyai mũkoheo hinya wa Jesu. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni na tũmũhoe atĩ Mwathani athiĩ na mbere na kũmũrathima nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ service-inĩ ĩno. Kũrĩ na mũgeni, mtu hajai abudu nasi isipokuwa watu wa Thika School for the Visually Impaired. Kama uko hapo na unaabudu nasi siku ya kwanza, tunakuomba usimame. Asanteni. Karibuni nyote mlio members wa kanisa hili, muigue mwi harĩa mwagĩrĩire gũkorwo. Nĩtũkwenda kũmenyithia atĩ kuma wiki ĩno ĩroka nĩtũkwambĩrĩria thikũ 40 cia kũhoya ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aikarire werũ-inĩ akĩhoya. Arĩ kahinda ga kwĩnyerekia
nitukwenda kumumenyithia ati tukwenda gukorwo na kindu tureta chain of prayers kana mahoya manyitanite thiku icio 40. Hakiri uguo nitugite na tukahoya ati matura maitu mothe tumahuthire thiini wa mahoya, na nitukwenda kurehe tawa uyu kuri inyue ndukahore wa Mwathani. Tawa uyu tukauiga haha muthenya wa Wednesday twarikia service ya Ash Wednesday, na nitukawakia na tunengere andu aria magukorwo menaguo prayer cell ya Judea nginya muthenya wa kiumia riria makanengereria acio angi. Turikoragwo na prayer cell igiikara na tawa uyu o wiki, magokaga guku rucini makabanga magekira maguta, ukarara ugiakana na ugatinda ugiakana, rucini magoka magekira maguta na hwaini magoka magekira maguta na makahoya kuringana na uria tumatariirie. Koguo guguthie o prayer cell ya Judea nio makambiriria twamanengera tawa uyu muthenya wa Wednesday hwaini twarikia service ya Ash Wednesday. Makaunengera na mweri 26 service-ini itu ya githungu kuri service kuri andu a Jerusalem, nao mawoere kuma mweri 27 nginya mweri 5 March. Kuma hau betha ni mawoe mweri 3 nginya mweri 12. Kuma mweri 13 nginya mweri 19 Bethlehem mawoe. Kuma mweri 20 nginya mweri 26 andu a Ephesus mawoe. Andu a Galili mawoe mweri 27 nginya mweri 2 wa April. Andu a Bethsaida mambiririe mweri 3 nginya mweri 6 nigetha turikie thiku 40. Gitumi kinene gia gwika uguo nigetha ithuothe tuhuthike thiini wa kuhoya. Andu a prayer cell mariukaga rucini aria makuhota na aria angi magoka hwaini, na nigetha tawa uyu tukaurikiriria naguo na tuucokie haha thiini wa kigongona uri mwakanu thiku 40 ithirite. Nitukumera maundu maria tugukorwo tukihoera o prayer cell, no tutiugite acio maundu mau tugite ati nomo no guideline tuheanite kana mwerekera, na nitukwenda kumwira ati Mwathani agututeithia thiku icio 40 tugukorwo hamwe tukihoya. Nitukwenda kumwira ithuothe tunyitanire na nigetha mahoya maitu maiguo ni Mwathani. Andu aria menda biacara thiini wa tauni cia Thika nitukumuria onao makorwo me mubango-ini wa ati nitugucerera andu aria mari wira-ini wao na biacara-ini ciao, mwatwira uguo na tukorwo tugika uguo. Ugikorwo wina ibataro riu no urehe ritwa riaku kuri wabici itu na tukubanga muthenya thiini wa wiki ino uria tuguka. Nitukwenda na njira nene kumuririkania andu aya aitu a Thika School for the Visually Impaired matokoretwo ni mwari wa ithe witu umwe witu dada Milka. Dada Milka pamoja na timu yako tunawakaribisha katika ibada zetu, na tunashukuru kwa ajili ya Mungu kuwaleta katika kikao hiki. Muigue muri amwe aitu, hata watoto wetu tunapoabudu pamoja nanyi tunashukuru kwa ajili ya Mungu kuwatumia katika ibada hii. Muthenya wa Sunday mweri 26 nitugakona fellowship nao kuria cukuru-ini iro njira ya guikara tuli thiini wa ngwataniro nao. Nitugucoka tumuririkania ati kuri na mawira maanireirwo thiini wa kanitha citu thiini wa Thika Memorial School. Haria Thika Memorial mundu wi mundu kana ungikorwo onake no akorwo na ibatari ya gutuika kitarez wa kitchen ya Mothers Union ku Thika Memorial na cukuru kuri maandiko me haria notice board-ini no athie athome, tutiguthoma details nigetha umenye uria ungi apply. Ningi cukuru witu wa kuria Cathedral Bishop Njuguna Academy ni urenda head teacher ona ibatara no turikirite thiini wa notice board-ini nigetha tuthome tumenye, nigetha ukona mundu ngienda kwirira no umwirire na nigetha andu itu mone mawira ma kuruta. Uhoro wa Mothers Union no marabanga uhoro wa thabari yao ya guthie kuria magakorwo magithie out mweri 4. Mwiyandikithie kuri ladies leaders na nigetha Mwathani atuteithie na akorwo hamwe na ithue. Tugucoka tumwire ati tukwenda gucokia ngatho kuri inyuĩ nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu, na nigetha Mwathani athie na mbere na kumutongoria mukibanga uhoro wa wĩrutĩri wanyu thĩinĩ wa wĩheani. Twakinya nĩ tukwenda kũria mũndũ gikorwo nĩ akwĩharĩirie tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 noke arute gĩcunjĩ gĩa 10 gĩake thaa ici
aheo bahasha eko hau na ndio kwenda bahasha no weguo ko iguru muraithe witu Gideon ni arehagira mundu hari ari koguo mwathani amuteithie tugika uguo aikorwo wi hau na ndio kubatara bahasha kindly lift your hand na muraithe witu Gideon yakurehere bahasha hari ori muhujia witu omuthi ni muraithe witu James Lerida ithe wa Mwaniki agikorwo kahinda karaga gukinya mwathani ya gukuhuthira akuhuthire uria angienda na nigetha etikire warie ciugo iria agwathite warie arokuhuthira mwathani twakinyia hau ni tukwenda gucoka tumwire ati thiini wa mitaratara itu ya kanitha maundu maria tubangite gukorwo tugika ni tuguthi na mbere na tukimumenyithagia oria mwathani aguthia gituguoragiria na agituonithagia twi hamwe na inyo tutioyaga undu ucio no huthu ati ni muka thiini wa services citu we really value you muri abata na muri agoro to praise and worship andu makiharagire tondu wa kurehe tithes ciao na thanksgiving ona first fruits na kindu giothe na ugikorwo ukwenda kuruta na pay bill na basi tu ciri ruthingo-ini. I don't know how Damirika tunafanya kwenye wawezi zipata namba, maybe unaweza to direct, but the Lord may help us as we worship together. Aliambe halirie gicunji gia 10 no muke nigetha tuhoya hamwe. Rekeni tuhoe twagucokeria ngatho ni tondu wa aya maturitie maru na angi marutite iheo ciao kugerera accounts no kamatua aramati hamwe na ithuĩ aido ciaku kiamukire ngatho citu tukirehe indo citu hamwe nao na marehete matuku bahitukite na mena matanya mawe koguo matuku mokite barotwika akurathimwo niwe indo ici mwathani twacirathimithia na tohoya andu aku marathimwo hamwe na ithuĩ ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Mwathani aromorathima na mwike wega. Praise and worship na nigetha twiharirie kuigua kiugo kia Ngai toria mwathani agutongoria ndungata yake Lerida James nigetha aturithie na kiugo giake kia Ngai. Laban na timu yaku ni nywere umwekuo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tusimame turugame ni undu wa Jesu. Onokia agocwo. Hallelujah. Tukurai Jesu rohe.
Jesu nayendete Mwathani ũtũteithie utukwĩhoka nawe wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ twenda gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesu mũkũri witũ inyuĩ andũ ake kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesu Gocai Mwathani wa theru tumete ihinda iriku Gocai Mwathani wa theru rĩu tumetaithia iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wake gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wake cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wake gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa arĩa atheru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wake ciaremi na kararia marakara matanakinya twerie ngararira uremi gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wake gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wake tutigatiga kuga Jesu nĩ mwendwa witũ. He's faithful, he's true, and nĩ Ngai wagĩrĩire. Studio nĩndĩrenda rwĩmbo ndigatiga kuga Jesu wĩ mwendwa wakwa, as we worship God and as we give him praise, nĩgetha tũine twĩ hamwe ngoro citũ tũcitũrũre kwĩ Ngai tondũ nĩ Ngai wagĩrĩire, nĩ Ngai mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ thengio Ngai tondũ wĩ Ngai wa magegania. Just tell God thank you. Just tell God thank you. Thank you, Father. Ndigatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa matomenyana nawe niĩ ndingĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene nani nĩkĩo nguga ndigatiga kuga Jesu wĩ mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndingĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ
kĩroko mũkwambararia mũthenya ũrĩa gĩtuamba na ngwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda ũnegetie ngoro yakwa yũhotete ngoro yakwa ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya ũrĩa gĩtuamba na ngwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda ũnegetie ngoro yakwa yũhotete ngoro yakwa. Akire betware tu mbere ya Ngai akagegia ngoro yakwa Mwathani gũtarĩria nĩ amĩhotete no tugi na wendo wake tũrĩ muoyo tikĩo twĩna hinya tũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani ũrĩa tũhirwo Mwathani na kũgĩa na matu maigĩrwo mĩtũrĩre itũ wee nĩ ũrehaga ũhũthũ waku na ũtheri waku Jesu tũbatairio nĩwe Ngai tũkwĩra Mwathani ũtũonekane na ũtũĩke wega thengi tondũ wee wĩ Ngai thengi tondũ wĩ Ngai Nĩngwenda o mũndũ etware mbere ya Ngai twagũtĩa twagũkumia na nĩgetha thutha wa gwĩtwara kwĩ Ngai thengi Jesu mwega witũ kila mtu achukue dakika moja tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake katika maisha ya kila mmoja wetu. thengi Jesu mwega gũtũcokereria na kũrĩ wee Jesu mwega twagũtĩa twagũkumia tũgũkwambararia mahinda maya Mwathani tũkũgoca rĩtwa rĩaku itheru Ngai tũkũinamĩrĩra Mwathani Twagũcokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega waku ũtugi waku mũingĩ twagũtĩa ona makĩria mũno ũtugi waku igũrũ rĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twagũkumia thengi Ngai atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwarĩria ithe witũ mwene hinya wothe na gatagatĩ-inĩ ka marĩa ũngĩhota gũtwĩra ithuĩ tũkwĩre marĩa tũngĩhota gũkũhoya ũtwĩkĩre. Tũrakũhoya tondũ wa o mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa ciana citũ na ciana cia ciana citũ arĩa mekũraihu na mekũkuhĩ Mwathani o tũgĩkũrĩragĩra nĩ tondũ wa bũrũri witũ na tũgakũhoya Mwathani thiĩ na mbere na gũturĩria mbura ũrĩa ũngĩhota Mwathani gũtwĩkĩra nĩ tondũ wa njũĩ citũ kũhũa nĩ tondũ wa mĩmera itũ Mwathani kũũma wee Ngai ũiguaga mahoya ma andũ aku ũke warie na ithuĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa o mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mabataro marĩa angĩkorwo namo arĩa mangĩkorwo mainamĩte thĩinĩ wa wĩra wao tũrakũhoya Mwathani atĩ ũke ũmokerie arĩa mangĩkorwo magĩte thayũ nĩ tondũ wa kuona maũndũ mao magĩthiĩ ũrĩa matangĩciria tũrakũhoya atĩ Mwathani ũke warie na ngoro ciao na nĩgetha wee ũiguaga thĩinĩ wa thiri na ngoro citũ ũke Mwathani ũhingie mabataro marĩa mothe twĩ namo cemania na mabataro maitũ no tũhingũre ndirica ciaku cia matu-inĩ cia kĩrathimo na ũtherie njĩra citũ ciothe kũrĩa tũrĩthiagĩra nĩgetha gũkwĩhoka gwitũ wee Mwathani gũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ĩtĩkĩra kũhũthĩra mũndũ o wothe ũrĩ gũkũ na makĩria mũno ũtwarithie kahinda ga kũigua kiugo gĩaku gakinya ciana ici citũ ciĩ gũkũ cia Thika School for the Visually Impaired twakũhoya atĩ Mwathani ũmaheage wega waku hamwe na arĩa mamatongoragia na mamateithagia twamahoera arimũ othe a thukuru ũyũ na makĩria mũno tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmwe witũ ũtungataga ciana icio na Damil kama na arimũ arĩa angĩ menao ũka Mwathani ũmekage wega hĩndĩ ciothe na ũgatuĩkaga kĩrathimo kũrĩ o rĩrĩa maumagara magĩthiĩ na magĩcoka ihoya rĩ thĩinĩ wa ciana ici na ũrĩa matanyĩire no mabangĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao twamanengera kũrĩa nĩgetha ũkĩo mahingĩrie cemania na mabataro ma mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩmũririkana na Elias ũrĩa ũruzĩte mũrũ wa nyina Mwathani maririkane no meke wega no matongorie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Thank you. Nĩ tũkwenda tũikare thĩ na nĩgetha Mwathani atutongoretie. Tungetaka kuchukua nafasi hii kumkaribisha dada Milka
pamoja na timu yake walikuwa na presentation wanaweza zifanya na wote kama mlivyojipanga. Najua dada Milka atasema jambo moja ama mawili na afu atapia na presentation yake. Tuwapigie makofi watoto wetu wanapokuja, and we thank God for them. Madani agoso muriega ni tudega muno tuna gikeno kinene muno ni undu oguo twititwo kanitha-ini uyu witu ni gutwonia wendo muingi muno uria mukoragwo naguo hari ithuĩ na ici ni ciana kuma cukuru wa andu aria matonaga wa guku Thika marenda gutuinira nyimbo cigana na nyimbo igire no hamwe nao ndina arutani aria tukorwo twina kuu na no nyende o mundu amugeithie o ndagika inini uguo niguo muigue onao uria metagwo. Bwana asifiwe. Naitwa Ann Konana na nimeokoka, nampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mmoja wa walimu wa Thika School for the Blind. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, jina langu ni Johnston Ashira and I'm also one of the member in Thika Primary School for the Blind. Be blessed. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Margaret Jerry na nĩ ndio mũrutani tũrutaga hamwe na Milka. Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe sana. Asifiwe tena. Kwa majina ni John Musau, mwalimu wa wanafunzi. Nafurahi sana jinsi ambavyo mlivyotukaribisha tushirikiane na nyinyi. Tumpenda Yesu kwa sababu sote siku moja tutakuwa pamoja kule mbinguni. Barikiweni nyote. Tutawapa nyimbo mbili ndugu yangu na wachungaji. Karibuni. Nenda kwa upole uzungumze naye, ndugu yako kama amekukosea, nenda kwa upole uzungumze naye, kuya ya kuongea nyuma yake, nenda kwa upole uzungumze naye. Mtu yeyote anaifanya kosa lolote katika dunia hii, sisi tunaishi katika neema ya Bwana. Sisi tunaishi
Tumahurire ni ruhi ona magithiaga na mbere. Tumapigie makofi tafadhali. Thank you, thank you. Endeleeni dada Milka. Dada Milka alikuwa na presentation, si ndio? Nitũkenete mũno otoguo ndauga nĩ ũndũ ũrĩa mũtũnyitĩte ũgeni nĩ ũtonyo wendo mũnene mũno wa ũngai. Ciana ici ciothe ũguo mwaciona nĩ cia cukuru ĩyo ya ciana iria itonaga ya gũkũ Thĩka, na nĩ ciana twĩna ciana kuma nursery kuma mĩaka ĩno ũguo 5, 6 gũthiĩ na igũrũ, ona thukuru ndũngĩaga mũndũ wĩna mĩaka 20, tondũ rĩmwe ciana imwe ciũraga maitho cirĩ o cukuru mĩciĩ, mũndũ class 8 kana rĩngĩ class 7, na rĩngĩ mũndũ ndoĩ kana nĩ kũrĩ cukuru ĩno cukuru ta ĩno ya andũ arĩa matonaga. Rĩu aikara mũciĩ ihinda rĩkamũrĩra, mĩaka ĩkahĩtũka, rĩu agĩũka mũciĩ agĩũka thukuru agakorwo nĩ mũnenanene tondũ harĩ ihinda rĩorĩire. Rĩu no nginya ambe acokio na thutha abundithio gũthoma na moko ĩtagwo braille, no nginya akorwo agĩcoka na thutha. Hihi no ũgerekanie mwana wa thukuru itũ na mwana wa thukuru ĩngĩ wone ciana citũ nĩ nene nĩ ũndũ wa gĩtũmi ta kĩu. Na aciari amwe ciana ciao ciathũka maitho maigagwo o kũu mũciĩ o ũguo, amwe makahithwo ũndũ matakamenyeka atĩ mekuo,
amwe maigagwo kuria mbũri ikoragwo niguo mwana ũcio ndagataragwo atĩ nĩ wake, tondũ ona mũciari we mwene ngoro yake ndĩmwĩtĩkĩrĩte tondũ wa gũkorwo ahana ũguo, no magatũra mũciĩ, no rĩrĩa mũndũ akoneka rĩngĩ e mũnene, na tondũ twĩna bata nao moka cukuru tũkamarutia harĩa mũndũ akinyĩtie na tũkamathomithia braille na mũndũ agahota gũkopu na gĩthomo gitũ na agathiĩ na mbere. Ciana ici muona haha aingĩ amwe ao maumĩte mathĩna-inĩ manene mũno, ona amwe matirĩ na school uniform muno ta aya a junior secondary aya marokire grade 7 tondũ matirahota ku afford kũgũra uniform ĩyo. Ona mathĩna mangĩ maingĩ marĩ onamo no tũtiregaga kuoya ciana tondũ wa thĩna ũrĩa menaguo, tũmoyaga ũguo mahana, tũkuga mũndũ athome na Ngai witũ nĩahingũraga njĩra ciake, tondũ hĩndĩ nĩĩkinyaga magathoma na makarĩkia na makahĩtũka, ona magathiĩ secondary, ona colleges, university, na mageka wega mũno mathomo-inĩ mao. Gĩthomo gitũ nĩ gĩthomo kĩ goro mũno tondũ maũndũ maingĩ marĩa tũrahũthĩra ona akorwo nĩ maratathi kana tũramu, maũndũ mothe ma kwandĩka na ona mabuku maitũ mothe nĩ mabuku matonekaga gũkũ Kenya, magatuĩka imported. Ũkona rĩu nĩkĩo gĩthomo gitũ kĩrĩ goro mũno mũno, no Ngai witũ e hinya tondũ nĩ atũhotithagia tũkaya kũrĩkia na tũkaya kũhotana o ta ciana iria ingĩ. Ciana ici nĩ ithakaga mĩbira, nĩ iteng'eraga, nĩ irĩ maũndũ mothe mekagwo nĩ ciana iria ingĩ macukuru mao, na no twende ona cukuru ingĩ tũmingũ nao tũtukane ũguo matũmenye, thiĩ tũmamenye, na nĩguo ona andũ magatiga gwĩtwĩtigĩra kana kuonaga tũreka maũndũ atĩa na tũtirona aca, no ũndũ tũngĩtukana nao matuone, matũmenye, ona mathiĩ na mbere na gũthera ngoro ciao, mone ti itherũ Ngai witũ nĩ ahotaga tondũ nĩ atũhotithagia gwĩka maũndũ mamwe maritũ mũno. Na nĩ wega mũno kanitha witũ wa ACK Mũgumo-inĩ nĩ ũndũ wa ũguo mũtwĩtĩkĩrĩte na mũgatũnyita ũgeni, ona mwĩna muoroto wa gũtũcerera mũthenya wa Sunday, twa welcome cukuru, mũke mwĩonere maũndũ maingĩ tiga maya twarehe haha ma kũina, twĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga Ngai witũ atũhotithĩtie. Mũrathimwo mũno na Ngai witũ akĩrĩrĩrie kũmwĩka wega. Ngenda kũmũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũgegagia. Magi akorwo mamenda reke oke tũine nake. Tore wa magegania moko mere na ciara ikomi magoro thiaga ũrĩa we nĩ ũgegaga nĩ ũmbĩtore wa magegania moko mere na ciara ikomi magoro thiaga Gaga
Tuwapigie makofi mazuri, makofi mazuri. Thank you. Thank you dada Milka na timu yaku ni tondu wa utungata wanyu kuri Thika School for the Visually Impaired. Tuwapigie makofi wanapoketi. Thank you, thank you, thank you. Ruto kurugama na iguru tuharirie kuigwa kigo kia mwathani tukina rwimbo namba 100 ria 63 hingo ikirie guthira ya roho guthaithana kei turugame na iguru. Hingo ikirie guthira ya roho guthaithana nario ihinda rikinye rĩakeha na maithori njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akirie kwambata matukũ maithirĩro no marĩa tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akirie kwambata marũri-inĩ moneku twetereire mwathani na mũgambo wa coro roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akirie kwambata roho arĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kũmwĩhoka roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akirie kwambata. Ngai witũ tũteithie gwĩthima nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩire ona ũhoro wa kwĩheana nĩ tondũ wa ũtungata waku Mwathani. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũgũtungatĩire kuma rũcinĩ ikundi itiganĩte magĩtũinĩra na makĩina nyĩmbo cia gũkũgoca na gũkumia Ngai witũ. Na rĩu tondũ nĩ twakinya hĩndĩ ya kũigua kiugo gĩaku Ngai, wĩtĩkĩre kwarĩria ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda ona nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa service ĩno ya gĩkũyũ ya kũrĩkĩrĩria. Twĩna ngatho Mwathani, ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ Mwathani, na nĩkĩo ndĩrakũhoya wĩtĩkĩre kũhe wega waku wa kũigana nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa tũkũigua nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani tũtwahoya, amen. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngeneire Jesu mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ o hamwe na Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ona ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke wa kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno, na ngacokeria mũtungatĩri Vika witũ ngatho onake nĩ tondũ wa kũhe kanya ga kũrũgama haha ithenya rĩake. Mũthenya wa ũmũthĩ na njuge kuma twambĩrĩria mwaka mweri-inĩ wa Januari nĩ tũrarĩirie ũhoro mũno, ũhoro wa gwĩthagathaga nĩ tondũ wa ũtungata. Na mweri-inĩ wa Februari naguo tũreciria ũhoro wa gũtuĩka aramati, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩreciria ũhoro wa kwĩheana kũrĩ Ngai kana kũheana wega kũrĩ Ngai. Na
tukoretwo tugiciria uhoro wa kwiheana, na rĩrĩa twathoma ibuku rĩa Ngai kĩrĩkanĩro-inĩ o kuma hĩndĩ ya Nuhu gũthiĩ uhoro wa Iburahĩmu, Jusufu na arĩa angĩ tuthomaga, tukona ũrĩa maikarire marĩ andũ a kwĩheana nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai, na Ngai agĩka maũndũ manene ahĩtũkĩire ndungata ciake cia tene. Ona rĩrĩa Jesu acokire agĩũka, no wendo wa Ngai mũnene, nĩ tondũ nĩ Ngai watũheire Mwathani Jesu oke atũkuĩre, atũhonokie, andũ tũtarĩ kĩene, andũ tũtarĩ a Isiraeli. Nĩ tondũ wa wendo mũnene Jesu agĩtũkuĩra nĩgetha atũhonokie tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Koguo ũhoro wa kwĩheana kana ũhoro wa kũheana na kwĩheana kwĩ Ngai nĩ njĩra ya kũmũthathaiya, na nĩguo maroho maitũ mathiaga makĩarahũragwo nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Mwathani atwĩtĩire. Kiumia gĩthiru nĩ twarehire mahoya maitũ kwĩ Ngai, nĩgetha Ngai aigue mahoya maitũ, aigue kĩrĩro gitũ, athikĩrĩrie mahoya maitũ na acoke atũcokerie. Nĩ tũrahoya Ngai nĩgetha atũhingĩrie. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ Akristiano kana tũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie, tũreheana atĩa kwĩ Ngai ũcio mũtũmbi. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ tũririkanagio ũrĩa Ngai ombire thĩ na indo iria ciothe tuonaga na iria tũtonaga. Nĩ Ngai waciombire na ũndũ wa kiugo gĩake, na ithuĩ tũgacoka tũkaheo mweke wa gũtungata kana kũrora indo icio na iheo iria Ngai atũhete, nĩgetha wendo wa Ngai wonekane thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ wega kwambĩrĩria na mũndũ binafsi, ũmenyete ũguo Ngai akũmbĩte wĩna responsibility ya gũikaria mwĩrĩ waku na meciria maku wega, nĩ tondũ nĩ kĩheo Ngai akũheire. Nĩ wega kũrora marĩa matũrigicĩirie, njũĩ citũ, mĩtitũ itũ na tĩri witũ nĩ tũrakaya ihinda rĩrĩ nĩ tondũ ũrĩa kwĩna ukame ũrĩa ũrehete ng'aragu nene bũrũri-inĩ. Ngai nĩ atũhete iheo itiganĩte. Ticha Milika na acio angĩ menao me iheo iria mahete cia gũtungata ciana ici ciratũinĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha. Nĩ tũhetwo motungata mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya, kana nĩ kũrĩ morĩmaga, kana nĩ biacara wĩnayo, Ngai nĩ akũrĩ ũtungata ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku. Bamĩrĩ-inĩ citũ kũrĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo, ona mĩciĩ-inĩ itũ na mawĩra marĩa tũrutaga, kana nĩ kwandĩkwo, kana wandĩkanĩte, wĩna itemi rĩrĩa ũrendwo nĩ Ngai rĩa kwĩheana. Na nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe kũmenya atĩ kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa we ũrĩ ũguo tariĩ, indo ciothe nĩ Ngai witũ ũtũheaga arĩ iheo. Na koguo twĩna accountability tũrabatarania kũhũthĩra indo icio na iheo icio na njĩra iria ciagĩrĩire. Ũngĩruta wĩra wa thibitarĩ, tuĩka mwĩhokeku. Ũngĩrutaga wĩra wa ũrutani, tuĩka mwĩhokeku kwĩ ciana iria Mwathani akũheaga cia gũtungata. Ona mawĩra macio mangĩ tũrutaga ma o mũthenya o mũthenya, kũririkanaga atĩ twĩna iheo tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ arenda tũheane wega kana tũheane indo ciothe kũrĩ we. Tũrĩa tũinaga nĩ ngwĩheana harĩ Jesu, indo ciothe ciakwa nĩ ndamũhe, maũndũ makwa mothe nĩ ndamũhe. Kwĩheana, kwĩheana, ũguo nĩguo tũraririkana, nĩgetha tũhote gwĩthagathaga nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩtĩire, kana nĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana marĩa tũrutaga na kũu nja o mũthenya o mũthenya. Na koguo nĩ tũrabatara kũhe Ngai indo iria ciagĩrĩire ciake nĩ tondũ wa ũtungata, na nĩ kũhĩtũkĩra indo icio na iheo icio igatũririkania irathimo iria nyingĩ Ngai witũ atũrathimaga. Na Ngai arathimanaga o mũndũ na njĩra yake mwanya. Tũtiheagwo irathimo ciganaine, irathimo citũ o mũndũ nĩ ngũrani, na koguo kĩrĩa ũhetwo ũkĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Waheo nyingĩ ũmenye ũrabatarania ũtungata mũnene ũrĩa ũigana ũtungate ta ũrĩa iheo ciaku cigana. Igũrũ rĩa maũndũ mothe gũikara tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho.
umuthi nĩ tũhetwo muoyo twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ nĩ atũheire muoyo tũhota kuma cikaro citũ, na rĩu nĩ tũkĩte tũgakinya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ona gũka toro ũguo kũrĩ mageririe gũka na matinahota, no Ngai tondũ nĩ akũhotithirie, ĩra Ngai nĩ wega. Thĩinĩ wa ithomo rĩa tũthomeirwo rĩa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 29, wacoka mũciĩ no wambĩrĩrie hau kĩambĩrĩria ũikũrũke nginya na hau mũico, no tũthomire mĩhari 10, mũhari wa 10 nginya wa 20. Daudi mũthamaki mũkũrũ agĩcokanĩrĩria indo ciake iria arĩ nacio, na akĩririkania mũriũ nĩ tondũ arĩ mũndũ mũnini na nĩ woyaga ũthamaki ithenya rĩake, akiuga wĩra ũrĩa wĩho nĩ wĩra mũnene, na akĩona mũriũ Solomon ndakĩhota kũruta wĩra ũcio, agĩcokanĩrĩria indo cia gwakĩra nyũmba ya Ngai. Na Daudi akiuga wĩra ũrĩa tũraruta ti wa mũndũ, wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wa Ngai witũ. Daudi na kwĩyendera kũnene na njĩra ya ũtana mũnene akĩheana indo ciake, agĩcokanĩrĩria nĩgetha wĩra wa Ngai ndũgakome. Nĩ tondũ wa ũheani wake, arĩa marĩ anene a bamĩrĩ ciao kana mĩhĩrĩga yao, arĩa matongoragia ona mbara-inĩ, makĩoya indo ciao na magĩcirehe nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Daudi akĩmahutia nĩ tondũ wa wĩheani wake. Daudi akĩheana na kwĩnyihia kũnene mũno. No ngĩthoma he handũ aroiga no kanya hetwo ga kũruta wĩra ũcio, nĩ gũtĩĩka kũnene ngĩtĩkĩrio nĩ Mwathani gũcokanĩrĩria indo icio. Nĩ tondũ na hau kabere ũngĩthoma 17, Daudi kwĩhendaga gwaka hekarũ ya Ngai, no Ngai akiuga aca. Nĩ tondũ wa mbara iria arũĩte nyingĩ, Ngai akiuga ndekũmwakĩra nyũmba, no mũriũ ũrĩa ũgacoka ithenya rĩake nĩwe ũkaruta wĩra ũcio. Community yothe ya Isiraeli magĩcokanĩrĩria indo ciao na kwĩheana kũnene. Andũ a Gĩthũngũ nĩ tũkwĩragia atĩrĩrĩ, ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ndiũĩ kana wĩ mũtongoria thĩinĩ wa mahoya manyu, kana wĩ thĩinĩ wa department thĩinĩ wa kanitha, kana wĩ member wa PCC kana kĩama kĩrĩa gĩtongoragia Akristiano. Ona gwaku mũciĩ-rĩ wĩ mũtongoria, ndiũĩ kana nĩ twĩheanaga torĩa Ngai arenda thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ona kĩrĩa Mwathani atũhete-rĩ, nĩ tũcihũthagĩra nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Daudi agĩtongoria ta kĩonereria, agĩtongoria ta example, akiumĩrĩria andũ arĩa angĩ, akĩmekĩra hinya nĩgetha mahote gũtungata na iheo iria Ngai aheanĩte. Ndiũĩ kana nĩ twĩkaga ũguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona kana gwitũ mĩciĩ-inĩ, ona kũrĩa tũrutaga mawĩra. Mwathani aragũteithia, ona niĩ andeithie rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũmenya atĩ kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo igũrũ na thĩ ciothe nĩ cia Ngai, na Ngai nĩ aciathaga. Daudi mũhari ũcio wa 11 na 13, Daudi ararahaga ũnene na wega wa Ngai. Mũhari wa 11 ũkoiga atĩrĩrĩ, we Jehova, ũnene nĩ waku, ona hinya, ona guo riri, ona ũhotani na gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ igũrũ ona thĩ nĩ ciaku. Naguo ũthamaki waku, we Jehova, ona ningĩ we nĩwe ũnenehetio ũgakĩra indo ciothe. Ũtonga na gĩtĩo-rĩ ciumaga kũrĩ we, na nĩwe wathaga maũndũ mothe. Daudi arathi na mbere na kũraha ũnene wa Jehova. Ona arĩ mũthamaki akiuga Jehova nĩwe mwene maũndũ macio twagweta. Agĩcoka akiuga ithuĩ tũrĩ ahĩtũki na agendi gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, no tũhe indo twĩigĩre. No rĩrĩa twatua gũthiĩ, Daudi akauga atĩ ithuĩ tũrĩ ahĩtũki na agendi, rekei twĩtĩkĩre kwĩheana nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Nĩ kamweke atũhete, nĩ kanya tũhetwo ga gũtungata wĩra wa Ngai. Ndiũĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ no tuge ta Daudi, ũnene na hinya, riri na ũhotani na gwĩkĩrĩrwo nĩ cia Ngai witũ. Rekei o mũndũ ihinda rĩake mwanya, ũrĩa ũtariĩ
wĩtĩkĩre gũtungata Ngai. Daudi arĩ na ũtonga mũnene, no twage gũkinyia kĩwango kĩu, no kĩrĩa wĩna kĩo wĩtĩkĩre kũheana na ngoro ikenete, ngoro iheanĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Tweka ũguo we na niĩ no rĩ ũngĩ, wĩra wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũgũkwama. Gũtiramakania ũraheana kĩndũ kĩigana atĩa, no kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ngoro ĩna wendo mũnene nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na ndungata cia Ngai. Ngai witũ aratũteithia tũkĩheana, kana nĩ ũtungata ũrĩkũ ũratungata, kana nĩ indo citũ iria twĩ nacio, tũgĩage na ngoro ya gũcokia ngatho na meciria me matheru nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Ngai witũ onaga ngoro ona rĩrĩa tũtarĩ tũraheana indo icio. No tũheo igeri, no tũkĩruta, nĩ wega kũririkanaga atĩ o mũndũ ena kanya gake, ũthiĩ ũrĩa ũigana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũheagwo cionereria nyingĩ cia andũ meheanire na wĩheani mũnene. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17, tũheagwo ũhoro wa rũgano rwa mũtumia wa itũũra rĩetagwo Sarefathu, ũrĩa wakorirwo nĩ ndungata ya Ngai wetagwo Elija. Na rĩrĩa akorirwo nĩ Elija akĩmwĩra, niĩ no tũkũ ndĩracokereria kamũtu karĩa gatigarĩte na tũmaguta tũrĩa tũtigarĩte, niĩ tũruge na mũriũ wakwa tũrĩe tũcoke tũkue. Mahinda maya tũrĩ mena mahinda maritũ icigo nyingĩ bũrũri-inĩ witũ, ona gũkorwo matũthiũrũrũkĩirie kwĩna thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩkuo. No rĩrĩa etĩkĩrie kũigua mũgambo wa Ngai, agĩtĩkĩra gwathĩkĩra uge wa Ngai, rĩrĩa athire akĩruga kĩrĩa gĩatigarĩte, ndigithũ yake ya mũtu ndĩigana kũhũa, ona harĩa ekĩrĩte maguta make matigana kũhũa, nginya rĩrĩa mbura yacokire kuura thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Agĩturasti atĩ Ngai mabataro make na ũtũũro wake, Ngai ena hinya wa kũmũhe ũteithio wake wa mũthenya. Ona na indo nini akĩheana wothe atetigĩirie. Rĩrĩa Jesu aceraga matũũra-inĩ, kwarĩ mũthenya ta wa Kiumia, to mũthĩ tũcemanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Jesu akĩona harĩa haikagio indo cia ũtungata, arora akĩona mũtumia warutire tũthendi twĩrĩ. Jesu arora akiuga ũcio nĩwe waruta nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ othe moima gĩikaro kĩu. Nĩguo kĩrĩa arutire value tũkĩmĩtara, arĩa mekaga mathabu, yarĩ thĩ mũno. No Jesu tondũ arĩ Ngai, onaga na njĩra ya mwanya, akĩona ngoro ya kwĩrutĩra, akĩona ngoro ya kwĩheana njĩra nene, na akiuga nĩwe waruta indo nyingĩ. Rũgano rwa mũtumia ũyũ rĩrĩa ndĩreharagia nĩ rwachallengeaga ngoro yakwa, atĩ erutĩire kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, no nĩ arĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai, atĩ Ngai ena hinya wa gũcemania mabataro make mothe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana tũkuona Mariamu mwarĩ wa nyina na Lazaro na Maritha. Jesu nĩ arĩkĩtie kũriũkia mũrũ wa nyina, makĩona Jesu arĩ Mesia, Jesu arĩ mũhonokia. Agĩũka na maguta make manungaga wega, agĩitĩrĩria Jesu magũrũ make, agĩcoka akĩmũhura na njuĩrĩ yake. Ũhoro wa kwĩnyihia kũnene kũhĩtũkĩra wĩheani ũyũ. Na nĩ ngũririkanagia andũ a Gĩthũngũ atĩ ibuku rĩa Ngai riugaga atĩ maguta macio aheanire marĩ thogora wa mũcara wa mwaka mũgima. Arĩa mekaga mathabu andũ a Gĩthũngũ nĩ ngũmeraga, ongorwo heagwo 10,000 mweri, ũtare mwaka ũmwe nĩ mbeca cigana. Macio nĩmo Mariamu aheanire, akĩheana wothe nĩ tondũ wa kwenda Ngai na kwenda Jesu. Na ithuĩ ta Kristiano rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kwĩheana kũrĩ Ngai, no tũikire ta Akristiano marĩ kanitha wa Makedonia, kanitha wa Filipi, kanitha wa Berea na wa Thessalonica. Ona marĩ na mathĩna maingĩ kũu kwao, ona marĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmbeca,
makithaitha Paulo ametĩkĩrie meheane, nĩ tondũ kũrĩ andũ mabatarĩte kũrĩa Jerusalemu. Ibuku rĩa Ngai rĩgatwĩra atĩ Paulo akiuga meheanire gũkĩra ũrĩa mangĩeciririe. Nĩkĩ gĩtũmi? O mbere mambire kwĩheana kana kwĩhotha kũrĩ Mwathani Jesu. Na ithuĩ nĩgetha tũhote gũtungata wĩra wa Ngai, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũharĩrĩrio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa mwaka ũyũ, no mũhaka twĩheane mĩtũrĩre itũ kũrĩ Mwathani Jesu. Atuĩka Mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ, maũndũ macio mangĩ tũrĩmekaga na njĩra ya raithi mũno, nĩ tondũ tũtiĩtĩkagĩrĩra gweterera gũkumio nĩ andũ nĩ tondũ wa wĩheani witũ. Tũtiĩtagĩrĩra gwĩkwo maũndũ nĩ tondũ wa wĩheani witũ, no nĩ tũrĩetagĩrĩra igai rĩrĩa Ngai agatũhe tũrĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ kana thĩinĩ wa muoyo ũrĩa ũngĩ ũgoka. Kũrũmĩrĩra Jesu nĩ kũrĩ thogora, gũtuĩka mũkristiano nĩ kũrĩ thogora, nĩ kũrabatarana kwĩheana, na no twĩheane ũguo na twage iheo gũkũ thĩ. Ona wage kwĩrwo thengio nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte, ona wage kwĩrwo asante nĩ tondũ nĩ ũrekire ona, no iheo iheanagwo nĩ Ngai. Kwĩna thogora ona wa kũnyarirwo, kwĩna thogora ona wa kũnyũrũrio, kwĩna thogora ona wa kwaga arata, kwĩna thogora ona wa kwaga mahinda ma gũthiĩ gũkena ta mũthenya ta wa ũmũthĩ, ona kwĩna ũhoro wa kwaga ona kũigua ndũkwenda gũikara mũciĩ ta arĩa angĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũhurũka nĩ tondũ matigũthiĩ mawĩra marĩa marutaga ma o mũthenya. Kũrũmĩrĩra Jesu nĩ kũrĩ thogora, kwĩheana kũrĩ Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria njuge ũhoro nĩgetha tũhote gũthagathagwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ, ũtungata ũrĩa Ngai agwĩtĩire, kana nĩ thĩinĩ wa department kana nĩ kũrĩa ũrutaga wĩra o mũthenya o mũthenya. Kwĩheana nĩ igongona rĩa gũthathaiya Ngai. Watungata ciana ũngorwo nĩ cukuru, Ngai kũu akegocithia, ciana ikagĩa na ũũgĩ wa gĩthomo ona ũũgĩ wa mũikarĩre. Okorwo nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, Ngai akakũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũcio na kũheana nginya indo citũ. Ngai onaga ngoro citũ tũtarĩ tũraheana, Ngai onaga meciria maitũ na gĩtũmi gĩa kĩrĩa tũraheana ona tũtarĩ tũraheana. Ngai nĩ onaga ona rĩrĩa twaheana na ngoro ya kwĩyendera tũtekũringĩrĩrio, Ngai nĩ akoragwo akĩona. Ngai nĩ onaga rĩrĩa twaheana kĩndũ kĩna thogora, ta mũtumia ũcio warutire thendi ciake 2 nĩ tondũ arutire eninĩire biũ. Ngai nĩ onaga. No tũkĩheana, rekei tũheanage na ngatho, tũkĩririkanaga ithuĩ na indo citũ tũrĩ a Ngai na nĩwe mwene cio. No thĩinĩ wa wĩheani, Ngai augaga tũmũgerie. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Maraki, nĩ tũthomaga Maraki 3:10, Ngai augaga ndoriai muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. No twae ũtonga ũcio mũnene, no tuge tũtirĩ na kĩndũ, no Ngai nĩ arenda tũheane nĩ tondũ wa ũtungata. No ũke ũhure itĩ, ũcio no wĩheani wa ũtungata. No uge ndirĩ na kĩndũ gĩa gũthiĩ ũna, no ũhoere ndungata cia Ngai, no ũhere wĩra wa Ngai, ũcio no wĩra, no ũtungata, no wĩheani. Gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kanya wa ũtungata. Maũndũ-inĩ mothe rĩ, rekei tugage Ngai arogocwo. Riri nĩ wa Ngai nĩ tondũ wa wĩheani ũcio. Tũhĩtũkĩire kũhathĩkĩra kiugo gĩake na kũririkana atĩ Ngai nĩwe mwene indo ciothe. We na mũciĩ waku na indo ciaku na ũrĩa ũtariĩ, niĩ taguo na ũrĩa ũngĩ taguo, ithuothe tũrĩ a Ngai. Rekei tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ tũrathagathagwo nĩ tondũ wa ũtungata thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Kĩrĩa wĩ nakĩo, kĩrĩa ndĩ nakĩo, tuonganĩrĩrie na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Rekei twĩheane o kwĩheana na Ngai nĩ arĩgocagwo. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũtũririkania ũhoro wa kwĩheana. Rĩrĩa ndungata yaku Daudi eheanire na njĩra ya kwĩyendera,
akiukira agigukumia ena gikeno kinene ona ari othe mongarite thiini wa gikaro kiu makigwa ni tondu wa wiheanira meheana na kwiyendera ngoro ciao ikiyurwo ni gikeno ona ithuĩ Mwathani rĩrĩa tweheana ũtũheage gĩkeno gĩaku Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũgatũrĩha thutha wa wĩra mũnene ũrĩa tũkũruta. Ngai witũ tũteithie kwaga kuona ũrĩa tũgũcokerio ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tweka, na tondũ we nĩ wonaga hitho-inĩ Mwathani ũgatũririkanaga na njĩra ciaku. Gĩtue Ngai witũ nĩ twagũthaitha na ũthiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria gũtathagathaga nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩire Mwathani. Tuhe mweke ũcio Ngai witũ watuhe mweke ũcio nĩ tũrĩkenaga Mwathani nĩ tondũ kũrĩa angĩ mangĩenda kũrutungata wĩra ũcio ũtũheaga no matingĩhota, na nĩguo twaririkanio nĩ rwĩmbo rũrĩa twainĩrwo atĩ no maremwo nĩ gwĩka nĩ tondũ wa mathĩna ma mwĩrĩ, no Ngai witũ wethe nĩ ũtũrĩkĩte na ũgatũrathima. Tũteithie kuonaga hinya waku na wĩhokeku waku maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani, na nĩgetha tũkenage na tũgocage rĩtwa rĩaku. Gĩtũteithie Mwathani ũtũtungatĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ twahoya, amen. Keni tuhũrĩre mũraithe witũ rũhĩ rwega gũkĩra rũu. Keni tuhũrĩre Ngai rũngĩ rwega gũkĩra rũu. Thengio ithe wa mwanĩki nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai gũtũririkania ithuĩ atĩ Mwathani nĩ atwĩtĩte na agatũhe iheo nĩgetha tũmũtungate nacio. Ona ũmũthĩ tũga-challenge-wo nĩ aya twĩ nao a kuma School for the Visually Impaired na arimũ ao arĩa matuĩte gũgũtungata. Kene tũtĩkĩre kũhũthĩra ndagĩka ĩmwe gwĩcũrania na kwĩyũria ũtungata witũ wĩha o tũkĩharagĩra tondũ wa ngwatanĩro theru. Arĩ na arĩ ithe witũ thikĩrĩria ciugo cia ũmĩrĩria cia kũhoranĩria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa mamũrũmagĩrĩra mũndũ wothe angĩenda kũrũmĩrĩra nĩ erege we mwene akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ mũndũ o wothe angĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra njĩra ya Jesũ Kristo, kũrĩa nĩ mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, ithuĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwaga wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩtũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩtwerira na ma tũkwĩhera kwĩna mehia maitũ, tũtherie na ũtuhere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesũ. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtongoragie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Roho ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Ngai mwene hinya wothe o we ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete ũtara igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ũrĩa irathĩro na ithũro iraihanĩrĩirie, aromwĩkĩra hinya na amũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩna ũma tũtegũthangania, tũtekwĩhoka ithuĩ no tiga kiugo gĩaku, tũhũtĩre tũkanyotera ũthingu waku, twahe ũtũhonie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ĩrĩa yaitĩrwo ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu, amen. Tũkũrũgama na igũrũ na nĩgetha twendanĩre thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei tũgeithanie ngeithi cia thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Thayũ wa Kristo, thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra ina thayũ naguo ĩ thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra
Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratũũra. Mawĩra-inĩ maitũ Kristo nĩekwenda. Nĩ thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Kanitha-inĩ witũ Kristo nĩekwenda. Nĩ matũũra-inĩ maitũ Kristo nĩekwenda. Nĩ thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Tuikare o turungie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ. Kristo e hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru e haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Tũrĩ andũ ake. Riani ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho. Titherũ kwagĩrĩra nĩ gĩkeno gitũ gũcokeria ngatho na gũkũgoca we Ithe witũ wĩ hinya mũno. Ngai mũtũũra muoyo, we ũtũgĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi Ngai, mũhonokia na mũheani. Kuma kũrĩ mũndũ warĩ mũthamathami ũgĩthondekera andũ aku. Andũ matuĩtwo ngombo ũkĩmonera matongoria. Rũrĩrĩ rwagagĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki. Kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremio ũgĩtũmĩra anabii. No matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria tũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna. Arehe ũthamaki waku, aguũranĩrie wendo waku, agĩkua akĩriũka na rĩu gũthamaka athamakaga, agĩgũthondekagĩra andũ aku magĩre wega. Na ũndũ wake nĩ ũtũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru agatũiyũragĩra na ũtheri na muoyo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na aika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma. Tũkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũire riri waku. Ũgocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana njĩra ĩrĩa atwathi na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. We ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wake waheanirwo nĩ ũndũ witũ. O ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho, akĩmahe akĩmera, nyuanĩrani gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ a Ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Tũkuĩte hamwe nake, tũkariũkanĩra nake, nĩtũgatũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũiya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩ na gĩkeno, tũgĩetagĩrĩra gũũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thiirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩruta rita o rĩmwe rĩarĩ rĩkinyanĩru kũna. We nĩ wetĩkĩre ruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia na kuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Amen. Jesũ nĩ Mwathani. Arĩ na Ithe witũ, rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtooria. Atũrũmĩrĩra watũkuĩrĩire nĩwe mũthamaki. Haleluya. Turie maru na o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, tũhoe na ũmĩrĩru tũkiugaga: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Kuhĩrĩriani mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre.
Kristo niwe mwene igongona na ithuĩ tũrĩ ageni ake. Kristo muoyo tene na tene. Twĩ muoyo nĩ ũndũ muoyo. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũhe thayũ waku. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe nĩguo ũririkanage atĩ Jesũ Kristo akuire nĩ ũndũ waku, na mũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio wĩna ngatho. No thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Sotikaria moteine Edimaine kia utugi Ero akonaria Umagagorogoda Oteine Shagagai Inya Oreka Europa Ori Moria Waroi Fefe kagamoteine Wendo nana ikanjoya Nagodheri wake muite Ukajaga raira Moteine Shagagai Inyangoro kauroka Ore moria waroi Au moteine ninyonaga Aturume gangai Deivia godie Gosone Ekeru ruine kiago Oteine Dore Goshagagai Inyangore kauroka Ore moria Tukunyitanĩra ihoya rĩu rĩrĩ thĩinĩ wa screen citũ rĩa thutha wa gĩathĩ ithuothe. Ngai ithe mwene hinya wothe wa tene na tene nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩthio na kiugo gĩaku, twarĩra metha-inĩ yaku, amũkĩra ngatho citũ na ũgooci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgagũtũũrĩra tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuũ. Amen. Twĩna mũtharaba wa Kristo kũrĩa tũgũikia mathĩna maitũ mothe, mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma shaitani no nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ.
tuguikara o turugie nigetha tuheo rwimbo ni muraithe witu na praise and worship team na nigetha turehe iheo citu cia muhothi ugikorwo ukuhotha na thimu namba ci hau na nigetha mwathani aturathime ithuothe. Menyana na Jesu unyitane moko nake wona utheri mwega ma ungimenya Jesu wamumenya ukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamumenya Jesu ki ukione gikeno giake kirathimo giake nakio wone kiraniro giake wamenya Jesu ki wamumenya ukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamumenya Jesu ki ukione gikeno nyingi oreri gayothe one kundogatigera wamenya Jesu ki. Rekei tuhoe indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we na ici nĩ imwe cia irio tũhete tware nyũmba-inĩ yaku mwathani itungate wĩra waku cirwetĩkĩrĩka nĩwe mwathani twahoro ciamũre na iria twatigie mĩhuko itũ mwathani onacio cirathime no tũheage hinya wa kũruta wĩra na tuonage umithio kũrĩa guothe tumagara gũthiĩ kũmatha rathima wĩra wa andũ aku mwathani ona ũtungata waku mwathani gũthiĩ na mbere na gũtherema gũkũ na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Tuikarite o uguo turugamite tukuria praise and worship team matuhe rwimbo rukuhe ithuothe nituwe ati tugathii gucerera ciana ici citu muthenya wa kiumia tukuria People's Warden aige kiondo haha mundu tagakinya na ugakinya aikie mugate omwe hau kana kira mwathani akumuteithia nakio na ni moigua ni mabataraga turamura indo ingi Dadamir kana atwira uguo koguo kira mwathani aguteithia nakio wikire haha tugathie nakio tutwarire ciana citu kanyamu kangitwo gakumatuma regu. I want to appreciate all of you students for coming and we really love you and we appreciate you. Thank you our sister from the Salvation Army kwa ajili ya kuja katika ibada yetu. Tunashukuru na tunanyenyekea ya kwamba upeleke salamu zetu za upendo katika shule yenu. By the way no wega kumwira ati andu ane matuhete haria tuhoyagira mahoya magaliri koguo we really appreciate and thank you. Ni ndona wacira kinainia mutwe tondu ni arekira uhoro ucio mukonde tondu ni athia mahoya macio and we really love you. Dada Milka, pass our regards and our appreciation to the team, the management and our love for them. We really appreciate ya kwamba mumekuwa part of us. Students, we wish you well. May the Lord give you his blessings and your future be directed by the Lord. We really appreciate your being with us and we love you. Ndĩrauga ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩũka tũkĩharĩria nĩgetha tũrehe kĩrĩa tũkũrehe. Ngai witũ twenete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania mwathani ĩnihutia rĩake rĩ Ngai wakwa kuona marundurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndũriragĩria thutha-inĩ no nĩ
na kajusu utiaria keringai wakwa iga kuona marudurudu erada nyone wega papa ururia dunia gina ukahate kuiguru twagucokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe tondũ wa iheo ici andũ aku maruta na gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aku na ciana ciaku. Twakũhoya atĩ Mwathani andũ aku ũmaramĩrie mĩhaka na ũkoragwo nao thĩinĩ wa mawĩra mao. Rĩu Mwathani twakinya mũico wa service na tũkwenda kumagara nĩ tondũ wa irathimo ciaku iria twetereire thĩinĩ wa wiki ĩno. Na tũkĩtambũrũkia moko maitũ ithuothe twĩhokete atĩ Mwathani nĩ ũkũigua matanya na merirĩria ma ngoro citũ. Tũtambũrũkia moko maitũ nĩgetha Mwathani ũtũrathime na ũthiĩ hamwe na ithuĩ. Tũrakũhoya atĩ maũndũ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa wiki ĩno ona tũkĩambĩrĩria thikũ 40 cia mahoya na kwĩhinga na gũkũhoya ũtũtongorie Mwathani. Rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu inyuothe ona meciria manyu mamo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Thiĩ na thayũ mũgatungatĩre Mwathani na mũmwende makĩria. Tuge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo, amen. Recessional hymn na nĩgetha tũhote kũrĩkia service. Yeah.